DJ. Murega rigi. Ndio sio mwira akawa kumwira bagidorisidia ukirato. Ere agorota. Narigango inaga koinera seya. Ere agorota. Tugadi nawe. Joni wenoa. Nawandiga. Ende. Graigua. Keri. Nakiro. Waita maidho. Okarera. Nanuka. Say. Heraroka. Nanukerira. Okajera. Nanunyone. Mwano yu ito. Nengo dienake. Dingira ko. Hedera joni. Okere angoko. Nanyarare. Dakaeko. Muro raiguru. Ende. Newega. Arafu. Oga kiro. Wita maidori. Okarera. Nandonyone. Hedeneroka. Nanukerira. Okanjera. Nandonyone. Waya wapi makofi ya CDM wa Krato Benkiso. Kira shembe. Garike futinde nere nyone tiri tuwa wundie. Na nyone shamwina inyo. Wawutwarira munye ndie. Oya kwa eko. Oya kwerere muru. Oya kwerere muru. Bari yaka. Ona mwona nde wera ine. Ona mwona nde gatundu. Koro yakwa. Oya mudenyo kinye. Mudenyo yuwa kinyari. Wa mwenye neriruo. Otaburi muotu. Origine. Rapa kwa tiketi naega. Aya tore mudogo ito CDM wa Krato. Namwona ona miaka 70 gora yake iko. Bado wako na mapenzi. Wale mudhuri ucio rohero wega. Ana watanyere 100 meters na agocinde. Thank you so much. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa mĩario na mĩrĩa tũkorwo tũrĩ nayo twĩna friends, twĩna family na twĩna political class arĩa makĩrĩ gũkũ na mũndũ ũtemete itemi thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Ndiki wa Mũnyonyi. Nĩgetha tũhote kũhengera o mũndũ mweke wa gũtũma rambirambi ciake. Nĩndĩrona twĩna the area MCA. Ikibaba sana mapindura moyo. Mama wa maso bado anachugani soni. Ndo nine boka nine tiatene nere mambo de maro amakorire. Ura taitare ikia. Adora kaga binare die bigati wonedege. Nani oya teti makato wate ona pura die ko wa kioni. Aedia kwa edi. Oh yeah. Wapindura kibaba sana. DJ tupe body. Haya, nĩgetha tũgĩe na aini othe maine wega. Tũkorwo DJ Soni ũhutie nĩgetha tũkorwo tũhiũrĩte nĩguo. Tondũ tuona ngina Joy wa Macharia gũkũ, Joyce wa Mamaye gũkũ, Wanjiru wa Maye gũkũ, mũndũ gwĩtwo wa Karo wa Kĩbiciko arĩ gũkũ,
na aini aige uri ni kurehe araitara gukimona na twina ngina Ruth wa mamu wa itura ria Nineve othe tumahe mweke Rusoni wa marora umahurithie o mundu ibuku igere nigetha o mundu othe aine na nigetha andu agatundu makene niguo na nä mwakiona gä kuo kä a nogo nä akinya wapi makobi ya Sovinga wa Bibiana twende kazi DJ Abiduria Mokaramani nä kwenda na gä teo gä kä security må teithia andå acio tucoke thutha aini othe maikare hema-inä ä yo hau gacoke thutha itä ciäkä rwo hau aini othe maheo tent ä yo na ngä hota yoko kio mbere o kidogo nigetha rä u makorwo magä coordinate na atongoria sa ucetagwo Mukaramani muri irohero wega twina aini aingi muno mundu gwitwo Kogi aya na fatha ni gukaroka riu ngwenda Gaconi riu ahe marika mandiki mundu ungi umwe riu unengere thuna ciothe nigetha tuine na mahutie unginengera riu mundu umwe marika macio ma wandiki wakarangatha mwena rumbo rugeha haya wambere ucetagwo wambere Etagwo Kajoni Kariuki. wapi makofi ya Kajoni Kariuki Kajoni Mwishowareri Kibungo Ndanyitire thimo yumite na nyuki Horeto nĩ njogo na tũmĩtwo nĩ Gachagua Tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga nayo mapu ĩkĩũra Yegekinya mũthia nayo mapu ĩkĩũra Yegekinya asante sana Kajoni haya haya washira Murega ndo gatundu murega riki gitagwo Wachira wa Karangatha waigua tutie thogorana utakiumitie na njandĩke one mbeca cia kwambũira irĩ thĩna thogorana maitho wala Rutia asante sana etagwo Wachira wa Karangatha thengi ndani all the way kuria Kabiti ageithia ngi njĩtagwo Kamande wa Kĩoi na nini ndarehetwo nĩ mũrata ũyũ wakwa ndacimba kĩrabu gĩtagwo Kanyanja akĩndĩa ciringi bĩbute ndanegena akĩheo njiki ya cang'a
Ogo na riro wega ni nyinaga odekenie mokena na nditigo no gomerie tata fusi odioga yoike na ni muni Uchage druare uka kamanda. Uchage druare uka ha. Uchage druare. Druare gekwa ndagore wewe no ndizari mori yaku Aya Deugo. Anoe wathethete kanitha. Wapinduru. Akajekenokia wendo witu ikioneka ndolaga mutumia uria oronenda koitene mundu toy uria ungi uia mwitaga tokoina nyinaga nyihanyia kanoi nukamenya nie. Asante sana itago John Chagi. Kurega inyuothe Ngai yokwo. God is good All the time. and all the time. God is good. Nagwo kigia wa Esther na ikiugaga ino ateire aya jeri umuthe ndaigareke wendo witũ warĩ Asante sana. Naende na kirabi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Ndiki na Ngai witũ amaige na thayũ na atũrie Ndiki kũu kwega kuraga tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akorwo nĩ tũgathiĩ nĩma. Nĩma. Thengiũ Jamba. Aya thengiũ mũno nĩ tũhũrĩre aini acio othe rũgĩro wega wa moko maku merĩ na igũrũ ainaini ũguo hanini gĩtare ĩmwe igĩrĩ ithatũ njugire maya nĩ macakaya ma mũini na mathiko ma mũini na roho wa kũmboeka gũkũ gũtirĩ inaini ũguo nikicount 1 2 3 kwa shangwe na vigeregere kwa hoihoi tuiguĩke nginya wa Mwangi 1 2 3 wapi nduru ya wasanii ageithia mũndũ high five ũmwĩre gũkũ kwagĩrire twambe tũcokie ngatho nene mũno nĩ tondũ wa batha na kanitha gwĩtĩkĩra atĩ o mũndũ wothe egwete na nĩkĩo wona o hĩndĩ ĩrĩa mararĩkĩrĩria nake batha ingĩra nĩgetha tũmũnengere no nĩ tũkwenda kũgweta o kaũndũ kamwe tu nĩgetha tũikare thĩ. Wa mbere chairman Efa Maina nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩire Ndiki. Tũngĩtua tũtiratambũra nĩ kuuga ũru tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe aratuĩkaga nĩ ekũguthũka handũ nĩ mũrabangaga na mũndũ twagĩrĩirwo gũtambũra mũno nake ũgwĩtwo Sofinga wa Bibiana ũrĩa Sofinga ekũmũgĩrwo gũkũ mũciĩ na agatwarwo harĩa harabatarania na wĩra ũcio ũrarutĩka wega mũno ona rĩrĩa tũracokire kũnyitĩrĩrwo nĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa ararwarire mũno no mũrarutaga wĩra ũcio wa kũmũtwara kiriniki. Ngai amũrathime na mweke wega na nĩ tũhũrĩre Efa Maina na Sofinga rũhĩ rwega na rũmata. Wakerĩ rĩu nĩgetha njikare thĩ tũthiĩ he kanitha na atongoria nĩ atĩ itu nĩtikarĩte wega no Mheshimiwa CS Moses Kuria hĩndĩ ĩyo aini